Rĩu tũgĩcemania na mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu onire kairĩtu. Akĩnjĩra sasa ngĩkĩmũgeithĩka ngĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, no tũmenyane? Ngĩmwĩra no tũmenyanire wahewe kĩ? Wĩra. Akĩnjĩra wĩra ĩ, niĩ no ngũhe. Na no ngũrĩhe wega mũ? Wega mũno ngĩmwĩra kĩnjĩre. Akĩnjĩra sasa ĩ, ngũkũrĩha 5,000. Valley Properties Limited are offering service plots in Nanyuki. The plots are located 6 kilometers from Laikipia Air Base and British Army Training Center and directly opposite Olpajata Main Gate. The plots neighbor the serene Mount Kenya Wildlife Estate and the new Freyden Estate with an excellent view of Mount Kenya and Aberdare Ranges. The plots offer ideal options for residential development, holiday homes and getaway resorts and for speculation. For only 299,000 shillings, get these 1/8 acre plots with ready freehold title deeds, with a flexible payment plan of 20% deposit and balance in 8 months. Book a site visit for free today. Call 0720-001-419. For more details, visit our website www.bluevalleypropertiesco.ke. Blue Valley Properties Limited. Buy today. Invest for a lifetime. Nidakugeithia mũno mwĩroreri wa Hungura Show, na niĩ njĩtagwo Shiro Ann. Ũmũthĩ ndakũrehera mũgeni ũngĩ wa magegania. Kairĩtu kanini we, ndikwenda kuga nĩ kanini mũno, gatikahũre, ndiũĩ ena mĩaka igana. Ona niĩ andũ manjĩtaga kairĩtu na nyonaga ta ndĩ mũkũrũ gũkĩra mĩaka ĩyo andũ maheaga, no ndikwaria mũno. Ndakũrehera mũgeni wa magegania mũno, mũirĩtu mũnini, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe rũgano rwake rwa maũndũ marĩa ahĩtũkĩire ũnini-inĩ wake. Ona rĩu ndarĩ aratiga gũtuĩka mũnini, no hihi no ũkore mũndũ mũnini no agereire maũndũ maritũ gũkĩra mũndũ mũkũrũ mũno, kana gũkĩra nginya ta mũciari, kana ona mũndũ mũkũrũ mũno. Maũndũ makoragwo me ma Ngai, na no acokaga gatũhotanĩra mbara-inĩ icio, o ta ũrĩa mũirĩtu ũrĩa ndĩnake mũthenya wa ũmũthĩ enjĩrire etagwo Cheryl. Rĩu rĩtwa nĩ rĩkũriganagĩra. Nĩ egũkorwo agĩtũhe rũgano rwake, na rĩu itegũteanga mahinda ngũkorwo ngĩnyita Cheryl ũgeni atũhe rũgano rwake rwa marĩa ahĩtũkĩire na harĩa Ngai amũkinyĩtie na mũtũrĩre ũhana atĩa. Cheryl, ũhoro waku? Geithia mwĩroreri wa Hungura Show, ũmwĩre marĩtwa maku na kũrĩa ũciarĩirwo, ũcoke ũtũhe rũgano rwaku. Haya, thengi mũno Shiro. Ha, marĩtwa makwa njĩtagwo Cheryl Martha Njeri Karanja. Karanja nĩ baba itũ, njiarĩirwo Murang'a, handũ Kĩgumo Murang'a, handũ hetagwo Gacoco. Ngathomera cukuru wa Gacoco nĩguo ndambĩrĩirie kĩrathi kĩa natharĩ, na nĩ ndakinyire class 3, ngĩcoka ngĩcenjio ngĩtwarwo thukuru ĩtagwo Kamũng'ang'a. Hau nĩ ndathire na ndambere na mathomo makwa, nginya rũgano harĩa rwakwa rĩambĩrĩirie kũritũha, tondũ nĩ ndarerirwo o ta ũrĩa ciana iria ingĩ cireragwo, no na mami arĩ mũndũ caring mũno, akoragwo mũndũ caring mũno. Rĩu nĩ hakinyire ndĩ class 6, niĩ nĩ ndathomaga wega na ngahĩtũka, tondũ nĩ ndaperformaga wega, nĩ ndatuĩkaga namba ĩmwe, namba igĩrĩ na namba ithatũ. So hĩndĩ ĩrĩa hakinyire ndakinya class 6. Hĩndĩ ĩyo class 6 kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Ndingĩririkana nĩ marĩa ngereire. Rĩu ndakinya class 6, mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie. Tũkoragwo thukuru mũndũ nĩ agĩaga mũrata, na nĩ ndarĩ na arata. Niĩ nĩ ndaperformaga wega mũno, na mũrata ũcio wakwa twarĩ arata kuma tene. Twakinya hau mamu wao nĩ anjiguĩrĩire wĩru. Mamu wao nĩ akinyire handũ araneana indo ndehagĩrwo thukuru. Indo icio akaneana cigĩrĩ, ya mũirĩtu wake na gakwa. Angĩaneirwo gakwa, ndangĩahutirie gakwa. Indo cia mũthemba ũrĩkũ? Ĩ, nĩ kĩndũ ta gĩa kũrĩa, tũramu, kĩndũ gĩothe. Ta rĩu ingĩagire karamu nĩ ingĩathire ndĩmũhoe na njĩre rũcio nĩ akandehe
nyakya dehera muturiro ko no asejire muno tondu ogwo dathire na mbere ni ndakio yaga utamurata wako tondu ni okaga musena tugathie kwao ogwo ogwo ndu ni gwakinyire handu indo icio ni ciakinyire handu ni ciambia guthenia hedio ni de class 6 term 3 ni dahetuka wega term ya muiso tondu dare na bemo ni didikanaga dathe class 7 ni homathomo makwa mari tuheire muno tondu term 1 yes ni dathomaga wega no ndakinya term 2 mathomo yani ona mwarimu agiokire kirathi ndaigwa gatari guthumbura rathumbura niki giatumire wicirie indo icio warehagirwo nicio ciako affectire tondu he muthenya wakinyire ndarire ngiringika okay kwanja muthenya ucio ndagurirwo yogurt na biscuits rio niguo mwiritu ajirire atirire wabere okite okire nako muthenya wi wabere wari mande thei nyanya nerire ndandikirwo gake na ndandikirwo gakwa nerire gake o riria ringi ciokaga eri tugaka nika real na gaka ni gaku ya nika heka riria kama kagwo riu niguo hakinyire muthenya arire nyine niathire akimuhura bare mwenene muno riu akiria karia gatafatie gatari gatafatie na muthenya ucio ni kamuthumbure muno tondu ona the following day dokire thukuru riu ni dia Nuna mudu dagigeciriria ru akinjirare morwaru ru he muthenya tondu nyina ni arakarire muno according to uria ekire aria na nona ru ni kamuthumbura muno e niguo ndareheirwo ru biscuit iria nene na yogurt ya Ilara muthenya ucio ndiriganagirwo tondu muthenya ucio ndaria niguo ndarwarire ngigwa ndambire kugwakira thi na ngiremwo ni kuhuhia thukuru-ini haito ni hari na thibitari niho ndatwarirwo ni teacher etagwo teacher Emma ni ho ndatwarirwo na ngiaga murimo na ngiaga ni ru mathoma makwa ni mathire na mbere no ndia ndiguaga kindu ki kana kindia nyitanagia ki ni ndatwikire mundu tough muno na mundu nginya wetigiritwo ni airitwa yangi ani friends yake muno tondu ni ndakorirwo ngi yani ungiathakiire kana unjaririe kana unjokerie ndu ni ndendaga handu ingiruta thakame ni ndendaga kuhura mundu nginya ndimurute ki thakame ni ndia Geko maudo masio yes donaga tario umudo akora gwe brave kana ke tondu ni ni hakinyire hando uge ni kwandikira ndandikagirwo kigeranio ginya hage kinya hando re term 3 gethira tugithie class 8 term 3 ruto ahiga ni gwa maudo mathukire pio mathuka pio tondu ni hakinyire hando ni ndirora mucie hakinyire hando atidina kahidaga kwa kamweri ni gwa ndirora mucie Mamu ahe besa taru nona modo ni aturago ni agiaga na tom thino guo ka kera muciari ndiraiguona agakwira thiugire kina mam ni aheaga siringi 50 akanjira thiugura twindo twa twaku ndiakinyagia besa icio nduka ni ngiaheanire kana disitaro rangi no ngikoguo edia yani ni takio ndugiroka ngakorwo ndi confused ngakorwo ndi mutukaniro fio ora muci ugathie ku yani onyone ni dauma mucie ona no thi faradi yani dide hado dide hado gwo gutire ndo ndireka no gutinda hado gwo gutuke gukie no ndora mucie ndi na kahinda ka mweri ni ndathiaga kwa mwiritu uria okay ndathi kwa mwiritu uria ndamukagirwo itari na nguo ya ndamukirwo itari na nguo ndathiaga ngekirwo kanyamu na ngahingirwo rumwe mwe ndekirwo kanyamu kau niko kaheagwo ndoriari nyoka Dorio ni aheagwo thakame yo yakwa ya kahinda ka mweri yani ni ta kuogwo ndaungagwo okay. yathira niguo ndarekagiririo mu mam ni akoragwo na thina muno tondu wa mbere ndarekaire twa kanitha guka mutigaire ni twarumagire ani aciari akwa ni a Christian wega na ni twarumagirira makinya mao muno ni ndatongoragia kanitha ni ndathomithagi nginya kirathi kia moko na nona thina uyu ukinyita niguo ndakorirwo ngithomithi kirathi kia moko Nini dati gagiro ni mwarimu kana twathie mani matoke tagabia gwe katia kumathomithia. Riu niho hakinyire handu mam ni arari gwatirire. Kamwiritu akwa thukite atia guku arathi umaraya. Ena kahinda ka mweri. Niguo hakinyire handu mam ni amenire muno. Na mam ni arigirwo ni uhoro uyu akiriguo ni kijeri acenjeti githemba giki. Riu ndamenyaga ni maundu mariko ndiragerera. Ndwerete mamu wanyu hetu indo uheagwo nini ndamwirite tondu na mwiritu ucio ni okaga gwitu
na mam asiragia ni urata tondu okay. brother yakwa na mwana kiocio mari arata na mam dagesirire maudu ta macio na nona niona ni ndakuwaga indo na ngamahe ru ukiuma muse ni uko ni yani ni uko ni okiria kuria break uguo ru niguo hakinyire handu mam akirigwo ni uhoro wakwa muno na kiambi kuhuraga muno ni ni ndakinya handu ru maudu maya ni makinya handu ati ni ndirora ngathiega raragaja na dararaja dirarara kwa mudo dirararaja fara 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 digia komire ni ni da heto ihidare mwe rerito muno tondu ni hakwa ndakoragwo dararaja ni guthenia andu taru ni ngiathire kwa mudo na nyambia guikia mahiga mafati goro yani onyone adu aya ni magathayo pio ni ndagithia mudo thayo pio no hedio matiranyona maudu macio ni maingihire muno na ngiathererio nginya kuriaga tiri ni ndingiarire irio na hakinyire handu mamu nginya mena dadi yani dadi yake mena mamu ake mena kirigwo niki no ni hakinyire handu mamu ake dadi yake uria mamu aterere niki mwiretu uyu acenjetie uguo ndariaga irio guku ariaga tiri ru mamu ni mageragia kungurira mani kindu gingicokia thakame at least nigetha hote gwika atia nigetha ngu recover ndige kuria ndige tamere ya tiri no ndiatigire ni hakinyire handu mamu nginya arandu arathibitari na gutiri undu ndiracenjia no nie haria ndahahegereria muno ni haria ndeka atia period yakwa yakinya kahinda gako ga mweri gakinya niguo ndeka atia ndakoragwo ndi muru muno maundu macio ni mathire na mbere o nginya tukihingura thukuru twahingura thukuru ndiahingurire ni ndorire mutumia uria ni angurire nguo na akihe mwe ya mwari tondu twi ni tuiganaine yani ntuika nene pio ru juria ri tondu weru ni ahanie tagi kuingiririe kiria cult fulani ri ni ngiretie mwari mwari ni a behave gatawe da behave gatani ya ruwe haria ndamenyire dem realize ra ni haria ndathire muthenyo mwe ndathie thukuru we headmaster tukihitania nake tondu kwari na kigeranio kia opena ru ni gatha mwari mwake juria tere niki utanoka thukuru tene ndarumire mwarimu na ndionire tarĩ ũndũ na ngĩhetũka ngĩthiĩ nakũ nakũ cioro-inĩ nĩ hakinyire handũ ndirathiĩ thukuru tondũ ndathiĩ thukuru nĩ ndĩrona nĩ ndĩrathiĩ ngahũra andũ ngeka marĩa mangĩ ngaita andũ thakame na ngaingatwo thukuru nona rĩu nĩ ndonaga he kahinda karitũ mũno rĩu ndatindaga nakũ cioro-inĩ rĩu term one nĩ yanditũhĩire mũno na ndiathire thukuru nginya term two nĩho ndaregeire rĩu biũ ndĩ class eight nĩguo hakinyire handũ niĩ ngĩtuĩka yani mutoriro wakwa ũkĩrituha mũno nginya ngĩcenjia ngĩũra mũciĩ rĩu ndikaraga mũciĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga no niĩ no kũrũra mũthenya ndũngĩnyona no ũtukũ nĩ ũkũnyona tondũ niĩ nĩ ndakenaga mũno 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 handũ ingĩonire haraitwo thakame kana mũndũ angĩka atĩa akĩona ũru no niĩ nĩ ndacenjia biũ nĩguo mũtumia ũyũ ona nĩ ndacenjia biũ yani nĩ andekirie nake rĩu ndathiaga o rĩrĩa ndĩrathiĩ gwake ndathiaga o rĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩrathiĩ gwĩka makoya na ndĩreka magongona no hatiakinyire handũ atĩ nĩ ndĩroraga mũndũ kana hagakinya handũ nĩ ndĩrathiĩ gwĩka sacrifice nĩ ngũkenerera handũ hena ũragani kana kĩ na nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mangĩ no ndĩrahakinya handũ atĩ nĩ ngũraga kĩ mũndũ mũtũrĩre wakwa nĩ wanditũhĩire mũno tondũ mũtumia ũrĩa yani ahanire ta twamenana ningĩ mũthenya nĩ ndarenda kũnyona hakuhĩ tondũ nona ingĩonekanire gwake ingĩerwo nĩ mũciari angĩonire ũcio nĩwe ũranjagania niĩ ngĩũrũra ũguo gũtirĩ mũndũ ndakomaga nake ndingĩetĩkĩrire mũndũ ahutie tondũ watho wa kũu warĩ ũngĩakomire na mũndũ no una cheo ĩrĩa ũrĩ nona rĩu hatiakinyire handũ atĩ nĩ ndĩrakoma na mũndũ nginya term two mweri yani term two gatagatĩ-inĩ term two ya class eight ya class eight nĩwona ndirathiĩ thukuru rĩu nĩ hakinyire handũ niĩ mũtumia ũrĩa akĩnjikania na nja na ndendire kũnyona rĩngĩ na niĩ ndathiaga gwake rĩu kwĩna maũndũ macio kaũndũ kau nĩ gakinyire handũ andũ nĩ makiuga nĩ ndĩrambia kũmbũka yani nĩ ndĩra disappear rĩu nĩguo mamu akinyirwo nĩ ũhoro akĩrigwo atĩrĩrĩ mwana wakwa arombũka atĩa no na haha mamu nĩ andiganĩirie ndendaga kũmenya ũrĩa njikaraga no nĩ anyonaga na nĩ aiguaga thoni mũno ona ndangĩaririe na niĩ rĩu tondũ mamu eciragia nĩ ũmara nĩ ũmaraya tondũ ona nĩ anjĩraga rĩmwe ingĩathire ndĩmũgeithie anjĩraga ndigeithagia kĩ ndiaragia na maraya nĩ hakinyire handũ mũtumia ũcio andiganĩria
ngikara oguo nie gutirio ndudekaga no utukoni gwonderaruta mawira makwa ne hakinyire handu ngika ati ngirito hero ni maisha ngiura ngiura itura ndora itura ni ndathire kirere kirere na kuoni kwa ndaikarire no ma hida mahoine makinya ni ndiracoka guku ru mam ne mama kire muno yani yakinya hau ati ni araigwa ni ndirombuka ai ni handu hakinyaga ati igiogire ndikwaria nawe ni ndadisapiaga okay that disappear ru au ni hado mugaga ni ndirombuke tondu matiamenyaga niki githinie wakwa yani ni ndasabite itura ni ndaru yani mam ni aragirio uru muno tondu ndasejirio rimwe no ngai ni mwega na ni mwagiriru tondu ni ngenaga tondu kwi mweri kwi mwaka ucio ni ndathire hado kanithaini kigwa kwa ndo mwaka ino sio wa class 8 au e, 2016 ni didikanaga no kiare kia mbere 16 ni hapa juzi tu ya kiambereria muno kiambereria riu ni hodaru tagira maundu macio hemwe ni ndathire kanithe mwe na muthenyo ucio ni ndagwire no ndiamenyire kwa nda ndagwa na ni ndokire ngiyoya ni roni andu no manginya haria nda menya ni nda ni datoro hado ni adoe ni dorire ni dad disappear otakawe o kawaida ado ni mama kire muno no gutiare gwitukware kirere ru no go hakinyire hado mami nya meneta muno re uge kata mama na anahuriro thimu daratidanira nani rauga tigana ke orore aigania ni gukatia ni gucoka no kwe muthenya kwe wiki ni ya June kwe June kiabereria ye ni kware na mwanake kware na family mwe ya koragwo ya rata muno na family ito na he mwanake ucio ni andwaraga thukuru kiroko tene agitwara brother yake mwanake ucio ni angorire rimwe jikarite thi ndina giko akinjura niki ureka haha ngimwira ni jetarira mundu e tondu ni ungianjoria ingia kwiraga jetarira mundu e oke tu tuthihe handu turenda guthie ru nigu hakinyire handu mwanake ucio akinjira sai ukatuthie na kwari thina sara na dagika 16 akijoka tuthie gwi gwito muthenyo ucio dare jike sacrifice muthenyo ucio he cousin ya muiretu uri okaga ru wekaga sacrifice muthe boriku taro nige yani nige arehire horano yani andu maruwe andu maruwa ye ni hari umathakame hau ni ndirikenerera nona hau no hodra bacteria ke cheo ru nigo hakinyire handu ni nda muthenyo ucio dare thie jike sacrifice na sister yake mare moke mahigisane na mugu wake kogo we ni wamenyaga ru ni wingiritio is it illuminato sa yeah already ni wamenyaga we theini yani dia tauka gwo no oh no ru kiroho ni gikunjire yani ni kiroho giki ni kinyingirire gya gukoro ndi mundu umwe muru muno ni nigo hakinye muthenyo ucio ni dare dute sacrifice mwanake ucio ni we twathire nake gwake twathi nake gwake no na dare virgin na dogeru ugerutiro virgin ugiretio tare virgin wage urutwo virgin ni kuithagio cheo ru nigo ndathire tugikomana mwanake ucio akio ya chance ya gwika tia tondu ingethire tukome kwa mundu yani ndahanaga tai dari ngika ndireigua tondu tukonana nigo njagirirwo kuruta mawira makwa ru kahindaga kadathi twakoma nake ni akomire nani na muthenyo ucio ni kwahanikire uria kwahanikire na mutumi uria ni arakarire muno nini na kinyigata na kijira ni ukuherithio ni amenyire tondu dinoka na ndi undu ekwirigireire yani ni aherithirie muno na kijira iherithia riria ngukuhe ni urage aciari ako nyona nitwa ningenaga muno ni mami wito tondu ni mutumia muhoi muno hari na kaire tuga sister yakwa na ka brother gakwa kanini gethutha wakwa ru ni ndathiaga muno twathiaga na mutumia ucio tugeke magongo na mucie no twathie twakoraga mami we mahoye mahoyaini twakore mahoyaini ni kurwa twabagi kurwa turiere twina mutumia uria tondu hede nona tuthiete twina itanya ria gwika igongona riu no twathie nona ma wira maito ni meka ati mamu ni twakora ena hinya nona ni afagura mifago ito nugo riu twakinyire handu ati ni ndirahe herithia riu ria kuraga mam nake mamu agikore ihinda riu mamu agikore muhoi muno ihinda riu mam ndakomaga ai ni akoretwo amenya ni ki kirakuhanikira ndara mam ndamenyete ona ndu itura mati menyete tondu mam ni mariga gwatirire ona ni meraga mam wako etago wako ya akero wako ye mwana wako tio maraya maudu maya ti makawe
kawaida ukwenda ucokie mwana uyu ki kanithaini no mam ndaunaga ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũnjokia tondũ ndangĩanyonire mũciĩ nona rĩrĩa oka mam nĩ andungata rĩrĩa ndathiĩ mũciĩ mam nĩ andungataga wega no ingĩgwĩra atĩ nĩ tũgũthiĩ kanitha ndingĩetĩkĩrire nĩ ndagwakinyire mweri wa kĩmwe rĩu juni ya kinya-ĩ nĩkwa nĩ ndatukanagĩrwo mũno yani ngakorwo ndĩna ma he maũndũ marathumbũra ndĩna maũndũ mamwe marathumbũra nginya ndiretĩkia atĩ nĩ niĩ rĩu nĩ hakinye handũ atĩ mũthenya ũmwe nĩguo ndakorirwo nĩ nyoka igĩrĩ tondũ arĩa manyingĩrĩtie marĩ atumia erĩ na mwanake ũmwe nyoka iria igĩrĩ nĩ cia ngora nĩ ciambia kũherithia no nĩ mũtumia ũrĩa ũreka atĩa ũraruta mawĩra macio tondũ wa mbere ndirutĩte mami magongona tondũ nĩ wona nĩ ndutirwo ũirĩtu wakwa na nĩ ndĩrenda njokio cheo-inĩ ĩyo rĩu nĩguo ndekire atĩ nĩguo ndagĩaga na ihinda rĩu rĩritũ rĩa nĩ ndĩraitwo nĩ ndĩrekwo atĩa nĩ ndĩranyamario mũno nĩ nyoka irĩkũ iria igĩrĩ kwarĩ Wednesday nĩguo ndakorirwo nĩ nyoka icio igĩrĩ na he roho ũngĩ yani wangiaga bado roho ũcio wanyonagia thi kanitha no roho ũyũ ũngĩ nĩ ũragia mũno na ũkanjita nĩ ũranyamaria mũno nĩ kũniumiza rĩu nĩguo hakinyire handũ ate ndiamenya nona ni Wednesday Wednesday gutire kanitha cikoragwo cihingũrĩtwo ni ndĩ handũ hetagwo ka mung'ang'ae thukuru-inĩ na kũrũgongo mũno hakuhĩ gatũmbĩ nĩ haraihu mũno na mũciĩ niĩ ndaikũrũkaga nĩ ndĩraikũrũka ta kuma harĩa ngakinya handũ hanini mũno nyoka iria cigoka no he roho ũrangucia na mbe ũrandwara na mbere nĩguo hakinyire handũ atĩ nĩ ndĩrathiĩ yani ni kahinda kau ndakorirwo ngĩgiĩka mũno mũthenya ũcio warĩ Wednesday no kwa ngai kwa mũnyaka mwega nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo ndũgamano ngiuma gatũmbĩ ngĩthiĩ ndũgamano nĩ handũ hamwe haraihu mũno na ndathiĩ wathiaga ũguo na bara ũtarĩ kũrĩa ũrathiĩ niĩ ndingĩagerire mbere ya andũ ndageraga tũruti nona ĩndũ ĩ tũruti tũcocoro ithaka-inĩ tondũ ndingĩacemanirie na mũndũ ingĩacemanirie na mũndũ nĩ yani ngakoragwo ndĩ mũndũ ũmwe mũru ona ũngĩanjarĩirie tondũ nĩ ndoĩkaine mũno nĩ ndatwaragwo kanitha ngatongoria rĩu andũ mangĩanjũririe kaũndũ kanini ũguo nĩ twahĩtanagia mũno nona rĩtwa rĩakwa nĩ rĩathũkĩte mũno rĩu hakinya handũ hau mũthenya ũcio nĩ ndagiĩkire mũno nĩ maroho mau na ngai mwega ngĩthiĩ nginya handũ hetagwo ndũgamano ngĩthiĩ gũkinya ndũgamano kanitha-inĩ ĩtagwo APCA nĩ ndacemanirie na nyoka iria bado hau nĩho ndakorirwo na ihinda rĩmwe rĩritũ tondũ ndaitagwo mũno nginya ngaga kũhuhia no ndaitwo ĩ nĩ ndokĩraga he ũndũ yani ngeigua ndeigua no ndĩrathiĩ na mbere na thabarĩ yakwa kwa mũnyaka mwega nĩ ndakinyire kanitha-inĩ ĩyo na ngĩkora atumia atatũ atumia acio nĩ kũruga marugaga kwarĩ thea ithano na ndagĩka ta nuthu ũguo rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩthiĩ gũtirĩ mũndũ anjarĩirie ngĩingĩra kanitha thĩiniĩ nona ndiamenyaga atĩ kanitha ĩyo nĩ hingũre no he kĩũndũ kĩrathĩnia atĩ thiĩ kũ kanitha na kanitha ĩyo ndirĩ ndathiĩ kuma ndĩ mũnini nĩguo ndathire ndaingĩra kanitha nĩ ndanyitirwo nĩ toro ngĩkoma wega no nĩ ndaiguire atumia magĩũka na atumia arĩa magĩũka makĩnjũkĩria he ũrĩa twaragia nao makĩnjũkĩria rĩu matirathĩnia mena ndaimano arĩa manyingĩrĩtie acio manyingĩrĩtie kũu nĩ mokire na makĩnjĩta tondũ he ũrĩa twaranagĩria manjĩta nĩguo manjũkĩririe makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ ũreka gũkũ ta tũthiĩ niĩ ndiahotire gũthiĩ nona thire ndakoma kwarĩ thaa ithano na nuthu nĩguo akinyire thaa inyanya thaa inyanya ngĩakinyire ndathiaga kũrĩa tĩri nĩ ndathire thutha wa kanitha ĩyo tondũ mathaa makwa ma kũrĩa nĩ makinya ngĩthiĩ ngĩrora hatirĩ handũ ndĩraigua tĩri mwega nĩguo hakinyire handũ hakuhĩ na itangi ngĩthiĩ ngĩenja tĩri nĩ ndarire ngĩkĩhũna atumia arĩa kumbe hĩndĩ ĩyo ndaingatwo kanitha na ndaiguaga ngĩthecathecwo mwĩrĩ wakwa tondũ aya nĩ maranjagagia no he roho ũranjĩka atĩa ũranjĩra njikare hau nginya nĩ ndagũaga mahinda macio nĩ ndagũaga nĩ to ũragucanĩria mũndũ nona mũndũ ona nĩ agũaga tiguo rĩu nĩ hakinyire handũ nĩ ndathiĩ nĩ ndarĩa tĩri ngĩikara nja tondũ he roho ũrangucia na he roho ũrandwara na gũkũ nĩguo ndeheire hinya ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngĩikara handũ floor-inĩ ya kanitha atumia arĩa magĩũka makĩnjũria wĩtagwo atĩa ndamaroraga yani nĩ wona mũirĩtu ena mwĩtĩo aroraga andũ nĩguo ndamaroraga ngamũria mũrenda atĩa mũrenda ndĩmũteithie atĩa
gatheka theka nuguo maugire ndo ti wa kawaida niguo metire ma pastor pastor makiuga ndeho thini tondu kanitheyo I kwari na ngwatanero ya guthiaga mucie kwa mucie ru niguo mathiaga mucie kwa mucie magiuka meke atia maria nigetha macokererie wirainiyo wao ni hakinyire handu ati pastor makiuga ati ndwaro kanitha ndidatwarirwo kanitheyo nangi ndamagire muno tondu mageririe kuheirio ngiremo ndiarĩire tondu nona irio ciakwa ciĩkĩ nĩ tĩri na ndĩ mũrĩu na ngahũna rĩu nĩ mahoeire na ngĩaga hinya na ngĩgwa andũ acio ndimoĩ na matinjũĩ mararigwo megwĩka atĩa no rĩrĩa ndagĩire kahinyaĩ ndahoerwo ndokĩraĩ nĩ ndaheanire namba ya mam no nĩ ndagũire nĩ ningĩ mam kwarĩ mũthenya wa Wednesday kwarĩ na ageni mũciĩ mam o ũrĩa arĩ na mĩtu ya nĩ arugagĩra ageni akieka atia oria ri na mitune guokire akihurwa thimu akioria terere ni wakoi akiuga niwe mwana wetagwo Jerry akiuga tondu niki akimwira tigano cio ni wake ni darikani ni darikaniria akirwa sai abe tuthikiririe akirwa ukanduga mano handu hetagwo kanithaini no oka niguo atari auririe terere ni muiretu wetagwo Jerry akiuga akiuga Jerry ni muiretu wakwa na hana na hana mwanao akiheana karugano ati mwanao ni ndigagwo ri hana tondu ka hindire ena kahinda gake kamweri ni guoraga ni umarayo wake ni ndurege ni ndure kanithie nake akirwa sa u niwe mwana waku haria ndage komete mam ni aririre muno na akiranga ni wega na akiranga amuohere tondu ri anguaga tiguo kwari riu ni ndinda agicokire mucie na ndaherithagio tondu ni ndanyitire nda O mudanya oria. Da herithagia to ndanyitire? Da. Dum ndanyita dai. Deno ni ori irenda kuhuthirwo. Okay. Tondu nigithukirie uiretu wakwa I ekemake huthire ki? Nderia. No ngai ni mwega no na haria ni athara. Ni ndiamenyaga ati ndinada. Mam to inokae. Nigwa njuririe terere. Ndaikarakarangira mam ni ndirathenio ni nda muno. Akinjira ni tiri ucio wariaga na ndukamake ni tuguthie ki? Thibitari. No twathie thibitari. Nukuria wahoerwo ri na wagwari. Roho cio ni wakumire ni wanyumire na whatever na hari hinde rimwe nditu muno tondu ihinda riu ni ndathinagia nginya mapasta ni twarwaga nginya na mapasta tondu andu acio ni mararega naniĩ ni yani ni ta haro ni ngucanie imwe yari ne muno tondu ingiugire nderagia witagwo atia ndingiugire ritwa riakwa ndaugaga ng'ania ritwa riaria manyingire manyingirite riu makarigwa atiriri arauga riri akauga riri ringi tukumumenya atia no ni ngai ni wa magegania ni ndakirikia ni ndamenyekanire na mamu akihurirwo thimu na ni makingira no na hari hakinya ati ni ndera mamu ndanira thenia muno akinjira tokoro ni ki ni tiri uri urariaga eke ni tuguthie thibitari twathie thibitari ni ndathimirwo ngioneka ndinada na ndeyo no thimirwo imenyeke ni ameri igana na wedo ndio na ndingikwira ati ni ngania twakomire nake no ni njoe mwanake uria niwe wari wa mbere gukomana na ni to kuma ni de class 6 ni muire tu abagia kwaganira class 5 class 6 hawe ni kuma hedo ni dia menyaga ati family planning ni ki toro mamu are mutumio mwe ware tafu muno ni mutumio mwe ukoragwo tafu muno na ciana ciake ru ni hakinyire hando dage danyita ihu mamu akirigwa danyita ihu ati ni gwo nona agitaririo rugano roria na ni ngimutariria wega ru nigwo ndamwirire kwario na maundu macio mothe erirwo kanithaini tondu ndeyumburire ona mamwe ndamenyagira ndi kanithaini mamuturire wakwa uria ndathiaga tondu andu aria ni marekondire maroho maria ni maragia na ni mome aririe ni meyaragia ni ona ngari umuthi u tini ate wira wa kumenya ati ndekago ni maroho maria maririe no maundu mamwe ni ndekaga atia ni ndamenyaga he handu itanakwira ni mamu ni hakinyaga handu ndathie mamu akahura mam athiaga kauna muti munene kwi guoko guku akahura kwi muthenya ndahurirwo mam kwahururitwo ngumucie ni brother yakwa ndahurirwo na mitiyo ikiunikagaga ndaohagirirwo giti ngahurwo mbara na nie ndirarira nigugamba ndagambaga ngatinda ngimera mutindekie ni ona ndingirira ndiariraga mam ni muhuru mbara imwe nene muno nini ta maita matano na tikuhura na kamuti tondu mam ni airigagwo atiriro hoyu wina muiritu uyu ni uriku na ndangiahuririe anyitite tondu ni tukurwa mbara imwe njega muno no ahuraga njohete na mika na mikanda ru
kahinda kau mam rĩu mam okire ku regret hĩndĩ ĩrĩa ekire atĩa onire amenyire maũndũ macio rĩu ndathiĩ ndagĩthimwo ndamenyeka ndĩ na ndaĩ na nona rĩu nĩ kĩrĩa gĩthirĩrĩkĩra twĩ kĩndũ ta wai nĩ gũthira ũrathira tondũ twarĩ kĩndũ wa kenda nga wa ikũmi hau rĩu niĩ nĩ ndatwarirwo kwa sister yakwa gũkũ Nairobi ngĩũka aikaraga Gĩthũra 45 nĩ ndokire nĩgetha atĩ njenjie mũtũrĩre na nĩgetha njokio thukuru rĩu yani njetherwo kaũndũ ngwĩka rĩu nĩguo ndatwarirwo handũ ndathomagĩra nĩgetha at least ngĩheo mwana yani njĩke kĩgeranio kamũira hetwo mwana nĩguo ngwĩka atĩa nĩguo ũkorwo ũgĩthoma yani ngĩthoma at least nĩguo ngorwo ndaheo mwana atĩ nĩ ngũkorwo njĩkĩte kĩgeranio mwana ũrĩa arĩ aciarwo mwaka wa 2017 no mwana ũcio ndaheirwo December 24 narĩ mwana mũkinyanĩru atũrauga atĩa Daheiro mwanore dare heo mwana wa 2017 kedo wena okay tweka skani yoga kawaere tondu niona ndio nirida gigeireda ndu hare gewa mweri ke mweri waere mweri 22 okay ru hakinya twakinya mama akijira terere mudo ino ne December kwari mweri 24 akija ino rocio ni 25 na ndo nimeda gukoro me smart thiu sanu roje 25 ya 2016 ya 2016 okay. 24 ya 2016 okay. agero terere hero kaide tuga sister yakwa na kahega ito na nie mama akijira de yakwa de onekaga tondu yake yare nini na afu dare nene ru nigo deri rwaterere we thiu sanu roje re muthondeko njwe re mundu niendaga gwikara ki aikaraga wega mundu niikaraga wega tondu rocio ni thigo Digo kuni ni ndagithire ngitwara kairitu gakwa ni ngithie ngicanurwo no ni ndaiguaga kaundu gagithenia no ndi ni ndiare na ndukiyoi ndire na mesiria mari ati uri mundu akiguaga no ni ndakinya hari ndari kio gucanurwo ona ndamwirie ndukandikie gucanura ke ndware brother yakwa kejo tuike atia tuinuke ni ndanyitwo ni thiurure mwenene muno na mamu agito niguo ndetanirwo mamu akijwa mamu dawe kumaereria mamu akiuga ni ngumutwara thibitari yo nokoro ni thiuru ni ndatwaro handu hetagwo kigumoe kwari kugome mamu akiuga sa ndigweterera eki akigomborera ga taxi ngiko twaro githumo ndatwaro githumo ngiro ino ni ndaya mieri teta ndatuguo mawe maundu ki Maria monekaga mundu ena nda nona ni ndikire na reciria riu mamu akimwira asa e o ahana timwe timwega kwa munyaka mwega mwanake omwe niwe wokire akinjira mwana uyu oi ni mukinyaniru ona ni mweku atia ni mwabiu kuma aisha na mwana mwana ati mukinyu yani mieri ile atorero ati mukinyu niguo ndagithire ngiheo mwana na mwana uyu ni njugaga ni wa magegania mwana na wairo o kawaida o kawaida ndire da gia ndege na ari mugima fio na ari mugima fio na noko kare ka he thibitari yo Okay. Ni ndagetire Emmanueli mwana ũcio nĩ wa magegania mũno. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩthiĩ tũgĩinũka tondũ ona ndakomire thikũ ĩmwe ngĩinũka. Koguo nĩ kuga mwana arĩ mũkinyanĩru ndarĩ atĩ aigwo kĩ kana kĩ wainũkire nake. The following day ona nĩ ndagĩtarĩ maugire atĩrĩrĩ tondũ mwana ũyũ ndongete tondu ni 25 rona riu ni gwakinya 25 na ndaheo 24 tuko ngakiru akiuga tiriri tondu mwana uyu ndongete kuma kiria o aciarwo eterera tuonekana ni akwo mwana uyu akomire makiria mathaa matatu atari arokira niguo hakinyire handu ni okirire na akionga na riu ngi tukiheo rutha na ngiinuka no tukiinuka ni twatugirwo na indo imwe nyingi muno 25 ni ndaheirwo indo imwe nyingi muno tondu noko kari kahi na ndagitari kwanja aciarwo muthenya ucio erirwo eto Emmanueli na ni norio ndamwitire tondu mwana uyu ni mwana umwe wa magegania muno mwana araciarwo na mathati yani matuko maketi maki na ni mukinya na ni mugimae mwana ni twamutwarire riu tuinoka ni twamutwarire kanitha na kihoero mwana tukiinoka nake na agithie na mbere no haria hakurura ki kumbuka ni ndaiguaga thoni muno ni tondu uri andu magukuite ona uri maku ritwa ni riathuka pio andu ni maragwitigira ni andu ni kwanja ni ndacemanagio na mundu taru ingiaririe na murata wakwa twathomaga nake eragwo ingika kuona nake no gutemanga gutema nona tondu ndi muthukiu ritwa pio no andu matirareka atia matiramenya ni thina niki no mamu amenya uguo mam Nia ya urire gis yani nia ya urire akiuga atiriri ndiriguaga thoni uyu mwana ni wakwa ona uri akuhana ni wa no baba Dani understandaga
ndamenyaga ona ngiataririo augaga ni ururi ni ururi ni umaraya ucio nekinyete handu tondu ni araumirie nyondo ene kinyete handu hagwegatia hakurura ronire igana na nyina ru ni ni ndaiguaga tho ni muno tondu dadi ni okaga rimwe twari close muno na baba ito no ni ndaiguaga tho ni muno riria aroka ndaranjariria twi hau ni we nduite nona ru ni hakinyire handu mwanake uria nake akimenya ati ni we wahirire ihu tondu ndiakomete na mundu ngi na niokire nake akinyumburira uria kwahanire na ndieiguaga akindariria maundu mothe ruguo ndamwiririe atiriri sawa tutigukirera mwana twinawe agitikira mwana wakwa ena wiki ena mweri na wiki igiri ni angirire agira nitwathire kwao tondu ndirona ndirarehera gicono ku mucio uyu ngiuga ati no na ni ndiika nona ndio munini na ndirehe mwana wa class 8 wa class 8 mwana wa miaka 16 nona tondu njeritwo ndi wa ngirigire nie ru ndaugire ni ni nguthengereria mam gicono ku giki na niguo ndathire na tukiambi maica na mwanake ucio no kuria ndauma thina ati ndorira thina ngaingira ki thina-ini umwe murito muno na kuku ndathie mateso matahana nyina ni anyamukirire no ndanyamu anyamukirire shigopad mudu mutumio yo okire akimwira haija e no gohikanie haya mutumio sio athiaga kaga gudigira nginyaraji ndimuciire yani de week fio tondu nona gitirifu kire ndiri na thakame yani de mudu umwe week muno riu ni hakinyire handu darandigira irio nginya muire twake agicoka ni ngatirwa agicoka kwao yani ni handu twathenekaga muno mwanake yo ndari wira ni wanduthi mwanake yo arathie anyita gibao akandehera no he handu hakinyire akigaruruka akirwa atiriri mwana uri ati waku oka guikara haha nigetha umurerere ki mwana mwanake wakwa ni agicenjirie mwanake wakwa ni twari athina muno nake ndimuciire ndathiaga kundu gwetagwo irati gwetha mahuti atumia na kuma mahete mahenjiraga ona wi hinya muno tondu ndiraroka kiroko tene mwana atokirete ngakama na ngathi gwethera ngombe mahuti ni kundu kuria gutari migunda ti ni urathi ugatua githara handu nona ru ni hakinyire handu mutumia uyu agithenia muno nginya handu tuterugagira augaga aneo besa tugure mutu ki hamwe ni wagura mutu arigura miru iyo turi utuku tunine ona ciana ndio tutindire na niĩ nĩ njĩraga ngai nĩ mwega tondũ ndongithire mwana wakwa mĩeri mũgwanja itarĩ ndamũhe irio na nĩwona nĩ gũthĩnĩka ndĩrathĩnĩka rĩu nĩ hakinyaga handũ ndĩrauma mũciĩ kũu hikĩte ngacoka mũciĩ no tondũ wa wendo ũrĩa wa wana-inĩ na nĩwona ndiarĩte maica na ndiũĩ maica nĩ kuga atĩa nĩ ndacokaga kũu ngauga mwanake ũyũ nĩ ndĩmwendete ngacoka nĩ hakinyire handũ mwanake ũyũ akĩnganĩra mwana muthenya umwe nyina ni erire mwanake uyu atiriri ingigakona na muiritu ucio ngagwikira undu na ngwithambe nona mwanake uyu ni hakinyire handu ni ara ati ndirathi kwao ni ta kwihitha nona muiritu athiaga gucera boyfriend na girlfriend ati ni kwihithanira na aciari niguo hakinyire ati mwana arira uguo mwanake akanyingata nja nginya okorwo kwina mbura rimwe ni akinyingatire kwina mbura na ngithie ngikara mugunda-ini kwao kwari tha 11 cia rucii gugiuka guthereruka ni ndathire akinjira ujeterana na hau mugunda-ini ndiroka ndagietere na ndirenda guthie mucii nona ni undu wa gicanoko kiria riu ni hakinyire handu mahinda makiritu ha muno mwanake uyu tukiingatwo twiri nake ni twathire ni mamu wao na baba wao ndondu mamu wao ni wehoragiriria baba wao akauga mwanake muiritu uyu okire gwika atia guthukia mucii witu ni hakinyire handu ati ni turathii handu hetagwo kahuro ngitikia ngiuga atiriri ndigutura thinikaga ati ngijokagia gicanoko haria ha mami witu ngithii handu hetagwo kahuro kahuro mwanake uyu tutiari nake nona ndamutiga ni twaingatwo turieri no ni ndamutiga kuria gwicuwe ni athire gwicuwa akimutariria uhoro nie ngithii kahuro ngithii ngikombora nyumba ndaikara wiki imwe niguo mwanake abuatire nona ndakombora nyumba na ndirĩ kĩ kana kĩ mũtumia ũrĩa ngĩthiĩ ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he kahinda ĩ nĩ nguona mbeca ĩ njĩke atĩa ngũrĩhe nĩguo ndathire ngĩkombora na ngĩetha wĩra ndetha wĩra wiki ĩmwe gĩthira mwanake agĩũka ndathiaga wĩra wa handũ ndandĩkĩtwo hetagwo hakaunda ndangaga mwana hau ngatinda ndendagia thubu na nyama ngatinda ngĩendia na irio mwana eja hau ndĩmũhingĩire ndamũhingagĩra handũ hakoragwo na kangĩti rĩu hau ndangĩumire
tondu mwana wakwa ndariraga yani angiaugire aiganie na arie ni mwana mwega ti wa guthumbura ru hakinjire handu mwanake agiuka ndamutajiraga ndigira mwana agatinda nyumba agatinda akiurira mwana na ni ndive ni niĩ mararĩa ni niĩ maranyua na ni niĩ ndĩrarĩha nyumba mwanake ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndona wĩra ũyũ na nĩ wahe mbeca ĩ ndingĩetha kawĩra gakwa ndĩyandĩke nĩ ndathire kawĩra ka matumbĩ ngĩambia kũrũragia matumbĩ ngona nĩ ndĩrendia nginya tray inya o mũthenya nona ĩyo nĩ baida rĩu nĩguo mwanake athire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩ koguo ĩ twethe wĩra nawe ngĩmwethera nduthi mwanake no raha akĩambia gwetha tũhiki kĩ na nona gwakona nĩ niĩ ndĩrarĩha nyũmba niĩ ngĩmwĩra niĩ wĩra ũyũ ndikwenda ndiũĩ nĩ atĩekire agĩthiĩ agĩthũkia nduthi ya kaunda tũkĩingatwo twaingatwo ĩ ngĩrĩha mbeca iria nĩguo rĩu naguo nyũmba ya nona ndarĩ na mbeca iria ndaigaga nĩgetha ndĩhe nyũmba ciarĩ 1,200 ngĩrĩha 1,000 gwĩ kaunda mbeca icio ĩ nĩcio ndarĩ ndĩhe nyũmba nacio nona ndiarĩhire ngĩingatwo twaingatwo nĩguo twacokire harĩa mami ndarĩ kuo e wĩra-inĩ mami witũ e wĩra-inĩ ndathiĩ kũgeria gũtarĩria mamu ĩ ndaranyita nona akĩnjĩra we watuire itua atĩ nĩ ũkũhika ngĩana na mai na maica ndũkaga ũgeka atĩa ũgacoka atĩ nĩ wendo ĩ koguo ĩ ngĩana na mai no nĩ hakinyire handũ ngĩra mamu atĩrĩrĩ niĩ ndigũtinda atĩ ngĩbuata mwanake ũyũ ekĩke ũrĩa are akĩke ũrĩa arenda mamu akĩnjĩra nĩ wendi waku bado ũngĩcoka kuo nona ndacoka kuo tũgĩthiĩ rĩu twathiĩ kũrĩa kwao ĩ akĩingatwo aingatwo okaga akarĩa gwitũ akanyua gwitũ arĩu akainũka agathiĩ gwetha gwa gũkoma aroka akarĩa gwitũ akanyua agathiĩ agetha gwa gwĩka atĩa gwa gũkoma nĩ hakinyire handũ ngĩmwĩra ũũ ti mĩtugo mwega mũndũ ndokaga kũrangaranga gwaka atĩa gwa thoni rĩu ngĩmwĩra ona okorwo tũrĩ anini tũrĩ baba na kĩ na mami koguo ndũgatinde ũkĩrangaranga kĩ gwitũ eki twethe handũ twĩikarie tũgĩthiĩ gacoco rĩu gwitũ tũgĩkombora ningĩ mwanake ekĩethe nduthi mwanake no tũmĩgũka na kĩ tũconda mwanake ndarĩrĩha nyũmba okorwo nĩ ekũrĩha nyũmba mũtikũrĩa niĩ nĩ ndakĩhithagia mwana ngathiĩ wĩra wa mjengo twathiĩ wĩra wa mjengo nona nĩ ngareha mbeca rĩu nĩ niĩ ndĩrarĩha nyũmba na nĩ niĩ ndĩrarĩo rĩmwe nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 hĩndĩ ĩyo ona ndikinyĩtio ndĩna 17 nona maũndũ macio mothe ndĩragerera nĩ 2017 mwana nona ona ndakinyĩtie mwaka rĩu nĩguo ndakinyire handũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩ koguo ĩ etha nduthi yani magĩthũkia nduthi mamu nĩwe warĩhire na mũrata angĩ wake mamu akĩrĩha nona no ndĩrathiĩ wĩra kũrĩa mjengo ndoka niĩ ona ndarona tarĩ ũndũ wĩra wake no tũhiki na kĩ nĩ mwanake mũnini koguo nĩ raha nĩyo ĩramũthumbũra nona rĩu nĩguo ndamwĩrire niĩ tũtigũikarania ũũ tigo tũkũrera kĩ mwana tũkĩingatwo nyũmba ya mbere kũu gacoto tũgĩetha ya kerĩ twetha ya kerĩ kwarĩ ndithemba rĩu 25 kĩndũ 24 23 hau ũguo agĩũka mũrĩu mwanake ũyũ nĩ anyuaga agĩũka mũrĩu akĩnjĩra niĩ ngũkũita wĩke atĩa ũkue na no ngũkũraga ũmũthĩ ngĩona mwanake nĩ acomora kahiũ hĩndĩ ĩyo twaikaraga kĩ nyũmba single na nĩ yarĩ na ngoroba ĩmwe niĩ ngĩmenya niĩ nĩ ndaiguaga tũkica tũingĩ twakũragwo mũndũ agĩkwĩra nĩ ngũkũraga na mwegega atĩa makoragana rĩu wa mbere nĩ ndĩyendete ngĩmenya niĩ nguoya kĩ mwana wakwa mwanake ũrĩa nĩendete mwana mũno rĩu hagĩkinya handũ anjĩra nĩ ekũnjũraga ĩ ndorire ngoroba-inĩ ĩrĩa ĩ ngĩrũga kuma igũrũ nginya thĩ gwĩthe ithano aca mwana nĩ ahingĩra rĩu ngica ĩyo yothe arekĩra nja akiugaga nĩ ekũnjũraga ngĩrũga kuma ngoroba ya mbere nginya thĩ na ti handũ hakuhĩ ngĩinũka hĩndĩ ĩyo gũtirĩ andũ bara hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ wĩna guoya tondũ no korane na ũgwati wothe ngĩinũka mamu akĩnjĩra ndũkamake nĩ ngagĩra mwanake rũciũ rũciũ mũthenya ũyũ ũngĩ wakinya ĩ nĩguo twagĩrire mwana mwanake ũguo akiuga ndaraneana mwana kumbe mwanake nĩ mũthami indo agacoka kwao na mwana wakwa rĩu ngĩmũbuata akĩnjĩra okorwo nĩ ũrenda mwana ĩ okorwo nĩ ũrenda mwana ĩ ũcoke kũ ũcoke o haha gũtirĩ mũndũ wa kũingate mũndũ wa kũingatĩte tũkĩhanĩka ĩ
mwanake nora hai ona dasoko hari nora hanora hai mwanake agikinya handu agithie agicoka gicagi mwanake twasoka mosi niguo ndathire ngimwira atiriri nikio tindaga ukinjika maundu ma tutingikara yani tutingikara thi tuike ta andu agima yani ni andu aru cio rwa mwana uyu ni ajirine nie tuririaga hamami gutire handu mwanake ucio ru ari na miaka ta igana tondu wewe ni 17 ni mukuru na mwaka umwe hari kogwe onake ndakinyete ona 20 kogwe nyore mutiari agima mwana twari ociana nona no uyu yani thina warerere mwanake uyu atuagirwo itwa ni nyina nona runge mwiratire handu hagwe kwa maundu maya ati mwana ari age mamu anyoka kana riri atumana ai ekenjeke atia eketo erugagire ona koro wona 50 eketo erugagire akinjira sadire na besa thaici eterera nyone besa tugure ki ditofu ni kukwao kwa mwiru wa soso wao ni ndathire gibarua kia mahiga twakuaga mahiga mana ndakuaga mahiga mana na no ni ndari mwiretu hao twakuaga na baba wa munini a hau mahiga ini tugikuwa mahiga kuma kiroko nginya hwaini na the following day ngiona ngiri igire na magana meri muthuri ucio tondu ni anyongeririe akinjira wina hinya muno kairitu tondu ndakuaga nginya mahiga mana na mukwa mahiga no na maya mamuthukaga mau no ni ndakionokete mugongoe ni ngiuga atiriri tondu ni ndirekenda mwana wakwa ture na thina eke ngure ngithiikirere muthithi ngithie muthithi ngigura thitofu ngigura tuthafuria na ngika shopping na ngirichi na gugicitigitigara ngigurira mwana tukuo ni twathire na mbere na maisha na hagekinya handu mwanake ni arathie na kuwakagaga gucoka na ngiingatwo kwi utuku ndaingatwo kwi utuku ni mutumia ni mamu wao nigwo hakinyire handu ngimwira atiri ni ngugutigira nginya mwana nigwo niho hakorirwo hari tari gicanjama makiuma mari othe cucu wao mamu wao na kira mundu moka makinjira atiriri uratiga mwana uyu na mwana uyu ti witu hakinya hau nigwo ndameririe ati o ti wanyu ngimwira ona nigwo ngwendaga okorwo ni mwanyu mbũrira tondu ni njiguaga niho ngwenda nigwo ndakithire nginya kigumo kwa ciana ngimera ni sawa ngikorwo ti wanyu mutikana mufuate mwanake uria ni ageririe nginya gukaga kuiya mwana no twathie kugwa ciana ni akandire mwana akiuga ti wake na mundu wa ciana kugwa fida akimwira atiriri mwana ona ni akuhana muno hatiri undu wa gwika atia wa kuhithirira koguo ai ni he minimum ya he uria merirwo atiriri mari kanire makiuga atiriri tutiathiaga ku ati tungetha tuteithio twathiaga ku nigetha riri matige gufuata mwa tondu ni mauga tondu ni make mukana na mauga ti wao ai no rĩu hakinya hau rĩu twakĩcoka mũciĩ makĩrwo mateithagie mwana no matirĩ matũmona ciringi rĩu mamu akĩmaikĩria moko akĩmera mũtikanagĩke atĩa gũkuhĩrĩria mwana ũyũ mwanake ũyũ nĩ ageretie kũiya mwana mũno na akageria nginya kũmũraga nĩ ageririe nĩ okaga nginya mũciĩ akagera tondũ nginya ngui cia gwitũ nĩ ciakĩmũĩ kira kĩndũ nĩ gĩakĩmũĩ rĩu ndaoragio okire mũthenya ũmwe agĩthiĩ kuya mwana ageka atĩ akĩhata nduthi-inĩ mwana nĩ arigithirio na agĩthecwo haha nĩ kahiga nona no hĩndĩ ĩrĩa akĩnyitirwo oririo atĩ nĩ kũ ũrathiĩ na mwana akiuga mwana nĩ wakwa na tũgũkua egũkwĩra harĩa ngwĩka atĩa ngũkwĩra kĩrwo wagĩmũkanĩria akiuga ca ti niĩ nĩ mami mami nĩwe wanjĩrire njuge ona akĩrwo nĩ cawa ngĩtigane nake na mwana niĩ ndakiugire atĩrĩrĩ ndigũtũrĩra maica maya na ngĩthiĩ ngĩra niĩ mamu maica maya timo makwa ngai ndathimĩire haha tondũ ndĩ mũcambia ndingĩikara he mamu nona ndaba gũcoka he mamu ndingĩikara he mamu ndĩmũthũkĩirie rĩtwa nginya nĩ ndĩthũkĩirie rĩtwa niĩ mwenyewe nĩguo ndokire Nairobi ngĩũka Nairobi gũtirĩ kũndũ ndathiaga ngĩra mamu niĩ nĩ ndetĩrwo wĩra ni he murata wakwa ndokite guku tita murata ni handu ugeraga ugathi kamukawaini tuthiite na best yakwa etagwo Kevo Kevo ni ta cousin yakwa ni twathi nake kamukawaini kau ni eraga mutumia ucio atiriri no he mwana mwiretu uyu ki wira no mutumia ucio ni ugire atiriri mwiretu ndinge muhe wira tondu ena mwana hindi ona ndacereta gwa sister yakwa niguo hakinye handu ngira mamu ni ndigwikara maica maya ndirenda guthii Nairobi mamu akinjuri urathiku ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ Nairobi na he mũtumia wanjĩtĩra wĩra wanyu wa nyũmba mũrata wakwa ũmwe wetagwo Ciro ngĩmwĩra Ciro mamu akũhũrĩra
umwire yani waria kana waria ta mutumia kana wetha mutumia wothe umwira ende mumwiteruwira na ndirenda yake atia okay na mwiretu ociega egisagi no ni muthango dafanga no ndirenda gutheka ku ndirenda kuigwa ni ndathega gasoso ndugo ndage succeed ndire tondu mamwa heire besa niguage na wasiwasi muno na ndanjitikagia na akihe besa kindu thai 11 he handu athiaga agicoka akanjira eterera tondu na wasiwa niguakinyira thai 10 ngimwira mamu asa ni ndirenda guthie igikinya thai 11 mamu ni aheire besa na ngiumagara ndakinyire guku kindu themwe tondu ndadire kundirathie ru ndathire ngiuga atirere no na ndaririkana handu mutumia tware tienake no ahewira mutu kiongo gikwa kiahuriri o maji mazuri hau ni hodathire ndathi mutumia uri atutioine ndathire handu hendagi hathondekagwo radio tv yani electronics icioi ru ndathie niguo mutumi mwana kio sia damu iria tajigira indo guo haha ende ndiroka ngithika mukawaine kau ngitia safasi na sai niguo damu riria atire uhoro waku ni undirikanaga akiuga sa no he mundu wira no na ona ithero tondu ni nyendete gu joke muno akijira no reda ni sister yakwa akijira sister yaku egeterere mwire eterere no kiarore muthenyo ngimenya no ajira muthenyo ngi ndirauma haha koguo kwina we kwina sign ya wira no na ni erorete the ithatu ru nugo ndakinya ndarikia kuria nigo ndamwitire kando ngimutariria kiria yakwa uria ndakiuma no ndiamwirire nyumite gicagi tondu ngiamwirire nyumite gicagi angecirire ni kura nona ru ndamwirire ni tugoikaraga na murata omwe na murata ucio ni anyingata na ndiri kundu gwa guthio na ndiri nambe kiria ndi nakio haha no 15 ngukuriha githondeka tumaheni ngiuga nguhena ni nigetha ngune ngunike niguo ndamwĩria akĩnjĩra niguo tondu ni mutumia akĩnjiguĩra tha akĩhe wĩra ahe wĩra niguo ndathire na mbere nona ni anjeragĩra mbagi na akĩnyonia ha gũikara ni ndaikara kũu mũno na ciana ciake nĩ cianyendire mũno na tũkĩthiĩ na kaire tũgetagwo mwĩkari gĩtengera kũu nĩkuo gathomagĩra ngĩthiĩ nĩgetha nduĩke mĩindĩ nyitage kaire tũkau mwĩrĩ twarĩkie kĩ thukuru no itanya ngĩũka gũkũ Nairobi itanya rĩakwa rĩarĩ rĩrĩ njethe wĩra njokanĩrĩrie mbeca njoke njĩre mamu nĩngũcoka kĩ thukuru nona no nĩ ndĩrateithia nginya mwana wakwa mbeca iria ndĩrathũkũma nĩ ndĩreka atĩa niĩ ndageria kũiga mbeca citiraigana ngauga atĩrĩrĩ ngwetha mbeca mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩkinya nĩngwĩka atĩa nĩguo ngũcoka thukuru rĩu gatiakinyire ihinda rĩu tondũ ndathiĩ gĩtengera nĩ twaikarire mĩeri ta ĩtatũ tũgĩcoka na gũkũ mũtumia ũcio nĩ anjĩkire matharaũ tondũ anyendagĩria kwĩ arũme nĩ hakinyire handũ nĩ aranyenderia thuri na nĩ ndorire ndora nĩguo ndathire ngĩkombora kanyũmba ndakombire kanyũmba ka 2000 na hau nĩho ndambirie maica makwa ngĩgũra mũrengeti ndambire kwĩhumbĩra gĩcuka ngomagĩra nguo ciakwa ndĩhumbĩraga gĩcuka nĩguo ndagũrire nduve ngĩka atĩa rĩu ndakomagĩra nguo ciakwa ngehumbĩra kĩ nduve ĩrĩa rĩu nĩguo hakinyire handũ nona ndirĩ na wĩra na ndĩ Nairobi na ndĩrenda kĩndũ gĩa kũrĩa na mũtumia ũrĩa nĩ arega na mbeca ciakwa rĩu nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ ndigũthĩnĩka na ndiracoka gĩcagi nĩ ndatuĩte itua atĩ ndiracoka kĩ gĩcagi niĩ ndathire o ngari-inĩ cia mwĩki kuma mwĩki nginya kũ taũni ngĩheagwo tũskuondi nĩ ndaheo tũskuondi ngĩtigwo ngara ningĩ ndatigwo ngara bistix ya kuma taũni nginya Mathare ngĩheo ngĩheo tũskuondi ngaheagwo tũskuondi ndona mbeca ciakwa ngeka atĩa rĩu tũskuondi nĩ kĩĩ ũreka ĩkũrĩhia ndĩrarĩhia matatũ-inĩ nona rĩu mũndũ nĩ kũnjigĩra kana agaikara o ngari-inĩ akanyonia gwĩkagwo mwĩrĩtu wetagwo Eva nĩ anyitĩrĩire na akĩnyonia wĩra ũcio no wĩra ũcio tondũ tiguo ndendaga kũruta nĩ ndethire ũngĩ rĩu tũgĩcemanirie na mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ rĩu onire kairĩtu akĩnjĩra sasa ngĩkĩmũgeithĩka ngĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ no tũmenyane ngĩmwĩra no tũmenyanire wahe kĩ wĩra akĩnjĩra rĩu agĩciria nĩ wĩra wa airĩtu nona eciririe rĩu meciria make marĩ ũndũ ũngĩ kwarĩ mũgarũ akĩnjĩra wĩra niĩ no ngũhe na no ngũrĩhe wega mũno ngĩmwĩra kĩnjĩre akĩnjĩra sasa ngũkũrĩha 5,000 ngĩmwĩra tondũ nĩ wĩra ũrĩkũ na nĩ wa ndagĩka cigana akĩnjĩra takĩrĩ ndagĩka nyingĩ nona tũtirĩ meciria matirĩ hamwe we wenda wĩra wĩ nake areciria mũndũ meciria mangĩ
nyikirigwa tiriri wiro wa ngiritha no kari wiro hana atia niguo ndamwirira tiriri na ni wiro riku akinjira ndukingire ngari to thini ngimwira wa mbere ndikuwagwo na thuriene ndikuwagwo ni athuri ki ene tondu ingicamania na mutumia waku tungira na atia ni athekire muno akinjira tiriri waga gutuika mjaja town ye ukoina ukainuka gicagi ki rucio ngimwira no igwe handu akinjira ni wiro ringi kuhe basi ye no brother yaku no ikirute wira wa mjengo ngimwira ni akindora akinjira kaire tukawe muguruki ngimwira asa ni ndire muguruki ndi fiu ni ndirenda ki wira akinjira ni sawa iko guo e ukaroka rucio waroka rucio mundu ndari hago magana matandatu ngakuhe ngiri iyo waruta wira ucio niĩ tũgĩthiĩ gĩthũrai potify ngĩhũra prasta mũthuri akĩmaka ndirĩ ndaruta wĩra wa prasta nona kũrĩa gĩcagi nĩ ndutĩte wa mjengo no ndirĩ ndaruta wa prasta ndahũrire rumu ici thikũ ici igĩrĩ mũthuri ngiri ĩrĩa yakwaĩ nĩ ndĩrarĩhwo wega ngiri yakwaĩ akĩnengera hau nĩho ndonire mbeca cia gũthiĩ kũgũra matress ngĩthiĩ ngĩgũra matress na ngĩambĩrĩria maica rĩu nona wĩra ũrĩa nĩ wa thikũ igĩrĩ ũthire nĩguo ndacokereirio matatũ iria no nĩ ndacemanirie na mũirĩtu akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ ngakwethere wĩra mũirĩtu ũcioĩ andwarire kĩrabu akĩnjĩra gũkũ kwĩ wĩra ũmwe mũthaka mũno na nĩ wĩra ũrĩ tarĩ kũhakaga kĩ gĩko tondũ mũirĩtu ũrĩa nĩ anyonete mjengo-inĩ akĩnjĩra kairĩtu ũgwĩthũkia wĩ mũnini mũno nĩ ndathiĩ kĩrabu niĩ ndirĩ ndaingĩra kĩrabu niĩ wa mbere ndĩkĩraga nguo nguhĩ ndirĩ ndaingĩra kĩrabu ngĩrigwo atĩrĩrĩ anjĩra njĩkĩre nguo nguhĩ nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ngwĩkĩra mũbuto akĩnjĩra acekĩra kĩnyatha okorwo wĩnakĩo yes kĩnyatha ndĩnakĩo tũgĩthiĩ nĩ ũndũ wa heho gũkũ na ndikĩmenyerete gũthiĩ handũ ũtukũĩ nĩ ndamwĩrire nĩ ngũinũka akĩnjĩra wĩ mũritũ mũno mũirĩtu ũcio akĩhũra tondũ mwanake okire gũikara haha gũikaranĩra na niĩ ngĩmũria we nĩ gĩtĩ watigĩtie irio ciothe kũu wona haha no haha ũngĩikara akĩnjĩra msichana ũcio ngĩivo ngĩmwĩra atĩ ndikari ũguo gũkũ kwĩna itĩ mũno akĩnjĩra rĩu ũrĩa wamũtũma nona akĩnjĩra wĩ mũgima ndatũmwo nĩ ng'ania harĩ we rĩu nĩguo mũirĩtu ndakiumire ndakarĩte mũno na ndĩraigua heho ndĩkunĩte handũ kona na gacoda gakwa tondũ mũndũ akĩragwo gacoda tondũ ndikĩũĩ kũrĩa mahuti wathiĩ wĩikare thĩ ũguo mũndũ oke ndũnathiĩ kwendia kana kũruta wĩra twathiĩ nĩgetha ndĩyendie nĩ mũndũ arĩ ũkaga akakwĩra atĩrĩrĩ ndatũmwo nĩ ng'ania mũgathiĩ rũ mũgathiĩ rumu no niĩ wĩra ũcio wa mbere nĩ ndĩwĩtigĩrĩte na niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie wa mbere ndirereirwo maica-inĩ mahana ũguo na mamu ndarĩ anyonia mĩtugo ĩhana ũguo nona kũrĩa ndora nĩ mũtumia ũyũ ũkũnyenderia thuri tondũ ndiendete wa mbere ndiendete rĩu nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndigũkaga gũkũ nĩgetha ũhe wĩra ũyũ nĩ ahũrire ikobi akiumĩra gĩcanjama mwanake ũmwe angĩũka akĩndeithia na akĩhe 50 ngĩinũka ndainũka nĩguo the following day ndoririe kairĩtu yani rĩu ndeheire hinya ngiuga atĩrĩrĩ ndigũtũra thĩnĩkaga ndambirie maji mazuri ndambirie kĩanda ngĩthiĩ ngĩũragia nĩ ũrenda mũndũ wa wĩra nginya handũ hetirwo kasmat okay paradise ndakinyaĩ getagwo paradise minimat nĩ ga supermarket na hena ka mpesa ngĩkĩheo wĩra hau nĩho yani mũtũrĩre wakwa wacenjirie na ngĩhota kwĩngũrĩra nginya indo cia nyũmba na ngĩhota gwĩtungata nginya ũmũthĩ ũyũ ndirutaga wĩra hau thaa ici nĩ kũhacu tondũ nĩ wona mũndũ ndagĩtũraga handũ hamwe thaa ici nĩ kũhacu ndĩrahacu no kĩrĩa niĩ njugaga ingĩona mũndũ ũngĩndeithĩrĩria no ngene mũno wa mbere nĩ ngeretie nginya gũkomba loan nĩgetha njige wĩra no ndĩrahota gũteithĩrĩria rĩ ũramini ũngĩenda gũteithĩrĩria atĩa niĩ nĩ ngena no ngene mũno ingĩcoka thukuru tondũ ndarĩ mũgĩ ona tiga ũguo niĩ nĩ nyendete yani nĩ ndendete gũthoma mũno na niĩ ndwarĩ wendi wakwa gũtiga thukuru na harĩ yani he kĩoneki ndarĩ nginyanĩrie wa mbere niĩ nĩ nyinaga ndinakwĩra no nĩ ndandĩkaga nyĩmbo ndĩ class 3 kuma ndĩ class 3 nĩ ndandĩkaga nyĩmbo no nyĩmbo iria ndangĩrenio na maũndũ marĩaĩ yani indo ciakwa ciothe makĩharagana haya mũndũ wa gũgũteithia ũngĩenda gũteithia atĩa niĩ wa mbere no nyende niĩ nĩ ngeretie mũno nĩ njethete ũteithio mũno tondũ nĩ ndĩndetha wa ngũnjĩrĩ wa kameme ndirĩ yani tũtirĩ twonana nake tũthiaga ũguo ngakorana na ihuru
tondu mwanake uria ndakorire ajiriria atiriri tondu na gwa gukoma tuthi ngutware ku gwakwa ngimwira aca ngika atia ngicoka muci kuria riu ndaikaraga kwa murata wakwa no ingiona mundu uranyitirira njoke thukuru o guthomithia no ngene muno ungitua gucoka cukuru tha icio ngicoka ha ona no njoke class 7 Mm. Yeah. We na miaka igana. This day na 20, almost 20. Dorete 20k, 21. Dikinyete 21. Mm. But no joke. 20 days. Yeah. Okay. No joke thukuru na igisoka class. Oh, yani haria igiwa mathomo ni manyitirai, hau ni ho igisoka. Okay. Tondo itanyari yakwa na mwihoko wakwa ni ndikie thukuru nigetha ngateithia aria methutha wakwa na ngateithia mutu yani duike ndikionereria kiega tondu ni njugaga muturire maria ndanagerera I ni maundu ingi he mundu rugano rwakwa na yumiririe muturireini muturireini tondu wabere mwana wakwa ni adorete igoro na ndina kwira ni cikena miaka igana thai sikarorete miaka ena nikaheka nene niguo na gaikaraga na mam ningenaga muno ni mam tondu ni ani supportire muno na dadea ni thai situkoragwo twendanete na mam muno na daddy daddy koguo ru thai sidore wera no kuhaso ya ndire ona thai sidikaraga gwakwa ya tondu he mwiretu wokire na nikaro ne twahetaniria nake na agikuwa indo ciakwa nito uteithagia mundu agikuwa indo ciakwa thai situikaraga na mwiretu etagwo Michelle. Okay. Michelle ni kwa jikaraga tukarihanyira nyumba na ndire handu ati ndenyitiririe. Mm-hmm. Wabere ni mudu ange ni support ati no nyone handu ingenyitirira kawira tagakwa ni ndana ko bado ingi. Mm-hmm. No ni ngeragia gukomba taru ngakomba murata no maudu ma no na mwanyitana na mudu I akoragwo na meciria mangi no no. Da siri atiriri ru tondu we muciari ri ni ndungihana ta murutwo ria ungicoka cukuru full time koguo ungiona ungiona mundu ugucokia cukuru we no koro bado yani urathie part time no koro he na kaundureka nigetho gateithia mwana no jikeguo tondu ni ndageretie no besa sikiaga na haha jiro he thukuru ndanete ya Mr. etagwo Mr. Karano ni ajirite ndihage no ndiakinyirie ndarihaga 500 pade dare ha gathi part time ke katia giona besa icio ne nyinge muno angikona ndare mo ni kurehaga singoi no no ni ngu hota kuriha muthenya kiria ru ni ona giona mundu ngini support ati ndirathi part time na he undu ndireka ingikena muno ru ni tondu ni wanjira ri na ni ndire no hoti wa guteithia ri ndirenda uguo wanjira wire mwiroreri uria wi haria ungikoro no hoti ucio ni ngira mwiroreri atiriri angikoro no undeithia na angikoro no ni support joke thukuru no ngene muno na itanya riakwa ni ria kuhingia kioneki giakwa tondu wa mbere ni nyinaga na no nyende gwika maundu mamwe manene muno na no nyende gucoka thukuru na ndikie thukuru nona nigetha nginyanirie kiria yakwa kiria nderirie no ngene muno na mundu angini support ona nyone wira ndakena muno naguo Nake mundu ucio aiharia na ne willing guteithia angikunyitana na mbere ko yathimu ni ndi namba namba yakwa ni 0741 30 2963 0741 30 2963 ya thengio muno mwiroreri na no ngene muno mundu angeni support na tukwenda twigitire ihinda riri ria corona corona is real na mudo akemenyerere tondu tutiyoe uria turiganitie hana atia nona kwoguo twikire mask to sanitize na to keep distance thank you muno haya thank you okay thank you muno shiro mwiroreri wa hungura show ni joy ni wathikiriria rugano rwa Cheril na no wede we hau na no ukorwo na ngoro eyo yakwenda go support Cheril ni kairitu kanini muno miaka to wedi ni minini muno kare ona opportunity ya gucoka cukuru ahote kurera mwana wake yani she's very young udurege kuhoya we mwiroreri no igwa we athia gwetha ruse wa ngunjiri agacemania na broker kuguo sikamwira ngate ndaguthaitha we wi hau we no hoti urore mwiretu ta mundu ungienda guteithia ndukamurore ati ta kairetu ati wabiririe gweciria how you can take advantage ni ngikwira urore mwana uyu ta uria we ungienda mwana wanyu kana mundu wanyu kana sister yaku kana mwari waku angigakorwo na thina uri ungienda mundu amusupport na ngoro emu uguo niguo ingienda wi hau kana wi mutumia kana wi mundurume ndugeciria uri ungitikira mwana uyu advantage angikorwo ngai ni aguteithitie na gakurathima muteithiririe acoke cukuru kana kaundu angika ahote guteithiriria mwana wake kana family yao
ni ndire na ndonge wakuga ndirona riu ni twarekereria ni njitagwo Shiro Ann na ni nyenda gukuririkani ati onoke ugisubscribe ga channel ine ino ito ya Hungura Show ona ni ndina channel yakwa itagwo Shiro Ann official usubscribe no thie wirorere nyimbo ciakwa nyingi hau na ndirehoka ati ni cigukurathima na no cigukwira kaundu nginya hinde wenge ngai agatuonithania yana mahinda mega bye bye Blue Valley Properties Limited are offering service plots in Nanyuki. The plots are located 6 kilometers from Laikipia Air Base and British Army Training Center and directly opposite Olpajata Main Gate. The plots neighbor the serene Mount Kenya Wildlife Estate and the new Freyden Estate with an excellent view of Mount Kenya and Aberdare Ranges. The plots offer ideal options for residential development, holiday homes and getaway resorts, and for speculation. For only 299,000 shillings, get these 1/8 acre plots with ready freehold title deeds, with a flexible payment plan of 20% deposit and balance in 8 months. Book a site visit for free today. Call 0720-001-419. For more details, visit our website www.bluevalleypropertiescentre.co.ke. Blue Valley Properties Limited. Buy today, invest for a lifetime.